Muthenya wakwa wakinya na ndina mani ugakinya ukihikania no nginya umenye we muthuri ti gwitua no nginya umenye wina maundu maria wagirwo ni kuhingia ogwo mwiri wa mutumia wahikio ri muthuri no wina say iguru riaguo uru mandibugaugia ati ni ndeto ndina cio cia runano andu mwaru ahikania handu agutinda ogetharia na kuunja gitiga kuona tari gandeiro niwe imweterere we no aroka tiga kuona tari gandeiro niwe imweterere we no aroka kwi maundu ona ungihoya matingianswo ni mahoya mekwanswo ni mbeca aini age matokoretio ni Mutara Dennis nio mandaithirie aikirio ni ngari mbere akiguthwo maru akiuneka maita macio fracha ithano tumete koraya tugikinya ti undu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai tumete koraya tugikinya ti undu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai no maundu macio nimo manandituhira muno ngarigwa atiri no ngoimira I am coming back again. Yes. Bigger and strong. Bigger and strong. Ngai ni eguthondeka njira ria hatari na njira we ni kihoti wa mothe ni egutwika mudongoria ni eguthia anyitite guoko Ngai ni eguthondeka njira haria hatari na njira ona ingikorwo nyona ota njerekeire guthira ni undu wa mbara kuingiha ni njui ndio murathime Ngai wakwa ndakandiga ndatura ndi mwihokete inu aigua yes ni kwikira hinya niguo ungiaga kwikira hinya RC nduga succeed in this life true ona ungikorwo wikiguoya ndukana makio ni undu kana ati ona wahingirwo nyumba ni kumaka tiga kumaka ni ndanaingirwo maingi tariu ri handu twanyuaga chai na muhikoi na haria kianda haria OTC hau thutha hakuhi na ha mundu wetagwo Bairo riu niho twaikara na muhiko riu hari na chai na tothi na hari na hake netari hake riu muhiko ri he ndi mundu etio tothi ri ni mwakwa kauga nduka itari hake ndukaremwo ni kuriha wanyita kwanza mwiko ka mutugo kauga ri nako muno itari hake tundu wareherwo i hake ri ukuriha naki na nduri hakuna pesa riu uguo niguo hindi uyu the no nginya waga gwikira hinya gwikirwo no mami wanyu ndari goko baba wanyu ndari goko na mundu wothe ni njiraga ciana ciakwa ndina miaka by 20 years ni ndaikaragia yeni ni ndina 23 ndahigagirwo nyumba ni ndahigagirwo nyumba ni na 23 na ni njiraga andu na ni njokagira kaingi ni tiga nyumba ndahigagirwo nginya gate gate nyumba tu ni gate na ni wanake no rume uria njugire guoya ri ndu akona guo kona ocamba na nduramaka nginya mwene akuga ati ahinga gate ukarugira iguru kaingira nyumba tondu ale ciria wahinga gate ri ati ahinga gate ati ndugo ndarugagira iguru tugacemania kuu kiroko na ndimwaririe na ndinari ha nyumba ugathie methere of course the point yakwa ni atiriri mundu ni ageragira rugendo na nikio ndayumagereria na no nyende mundu wirute kwehe hinya mwiroreri wirute kweke ona ungikatia na miabato na mikuruko miabato na ringi ugakwama ringi ugekatia tugethie na mbere nginya Ngai ni guthondeka njira ngicoka nginya rwimbo rungi rwetagwo atiriri rwetagwo atiriri kirathimo kiyoigite ni giaku we ndagikinengera mundu ngitiga kuona tari gandeiro niwe imweterere we no aroka tiga kuona tari gandeiro niwe imweterere we no aroka we hinya na umiririe ona ninge
wĩtĩkie Ngai no mwĩhoke arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩ maheaga hinya mwerũ kĩrathimo no igua yes kuikira andu hinya of course that's the point message that's the message that's my message tugethie na mbere twauma hau ri Ngai akindeithia nginya rwimbo rungi rwitagwo atiriri the same almost the same year rimwe nie nithinikaga na ngagirika muno riria njagite gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinagerwo tonga niĩ njũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya ndũkanetĩkĩre rĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ mũritũ rĩrĩa wĩna wagi rĩrĩa wĩna mathĩna rĩrĩa wĩna mĩtangĩko na mĩnyamaro ona kana nguo tari kana kĩo tari ndukanetikire gwika kindu gitagwo complaining and murmuring yes no wihe hinya Ngai ri ni athuire andu aria macomplainaga na mathuire tondu thiini wa ibuku ria riu handu hane harathi wega muno arasi horoka hagirite atiga wone na tondu ni ngigeire gathaburia kega gatachuragia ri siruga igite wega yes mwira ri detena no iroka igite no iturathie cikiumaga na bwana Elijah Miller yes so andu matiga complain don't complain maud hede da tugaga nyembo icio na guciuga uguo no ni wenda fundithitio ni Dr. Wale that is my greatest mentor uria wafundithirie kuma riri kunduta ugicagi bothe na ukawaida wa gutinda kiuga mwathani agatia ni twinyererekeire muno nie kwihe hinya tondu njui Ngai ndateagira andu mauthi na gutire mundu atangirathima na maandiko ni njitikitie maugite ni warutaga muthini kiara-ini na uria mwagi akamwambararia kuma muhui-ini akamwambararia marianagira na nene ni njitikitie uguo I believe that ni koguo mundu ndaga complain wako ina mathina ri uga ni njui Ngai ni eguthondeka njira haria hatari ni njui ihinda ria Kenya Ngai ni agatuma maundu magerere ni njui muthenya wakwa wa Kenya Ngai no ageka undu riu tugikiina albamu yari na nyimbo nyingi tengi tarugiro itagwo atiriri Hĩnjũragia wĩru-inĩ wake mana ndũgunaga kaba kũgĩa na ngoro theru na gũkenagĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai ũrathimanaga nĩ kwenda nona rĩu koguo rĩ ningĩ tugaga mũndũ ũkona wĩru wona andũ arĩa angĩ magĩtherema so my point rĩu tũgĩkĩina rwĩmbo rũu ngĩcoka no ndĩragĩthiĩ no ndĩroka Gijo ngina rwimbo rungi riu ni ngwikira tumai tunini gitiga kenyite no njira ciamba ikanywa getha kagia cama ikigua na zenyewe kwa wenyewe no gatunguru sofa wikirite no gatunguru sawa sawa na tumaguta haya bata tukamenya uguo ni undu wa urugi uyu kandi mwiraga mwiroreri turaruga haha umuthi ona we ni nguragia tafadhali wainuka kana okorwo uri aturira wi muciiri onawe tageria uguo twaruga onawe niguo tukiguita twarianira ni kaburi na kamucere na angikorwo subscribe tafadhali ngurikania kindly subscribe haha uguo na ucoke turumirire kuria mitandao ya kijamii cia kuongenda kwaranagiria na nie ni ngwiraga ni @alacgenge kuria Instagram TikTok @alacgenge na Facebook page yakwa itago alac na tũrathiĩ na mbere ri nyimbo ici ciothe turarĩrĩria ri andu no macione YouTube no macione YouTube mahe YouTube page yaku haria na niguo matengere o kuma YouTube channel yakwa ina nyimbo icio na ingĩ nyingĩ ona iria cia thutha itagwo Elijah Miller Official Elijah Miller Official hiyo ni Facebook no YouTube channel yakwa
riu ngithi hau ni ukorora nyimbo icio ciothe na iyo ni njira tu tondu uini ri ni wagire na transformation niguo twendagia kaseti tukiambia kwendia CD VCD DVD riu tutiendagia indo icio riu online yes riu ngeko no ukende ku support uini wa muini ri no subscribe hau niguo na ku like kaundu takau uguo no korwo hena gaskiza wandikite hau makoya na komageke gaskiza no tusikiza twe hau toingi iyo ni cio njira ya turakihota tondu no ni ministry na neo muturira wa mundu ni karia na ni ministry niguo koguo ri tugagithie na mbere coke thafarĩ-inĩ ya uini thafarĩ-inĩ kuma hau ni ndacokire ngeina rwimbo rungi rwitagwo turathimanĩrie ithuothe turathimanĩrie hamwe Ngai mwene hinya nigetha tuhuthanĩrie mĩrigo ya mũtũrĩre turathimanĩrie nĩ wega rĩrĩ ndukende gũkorwo wĩ mũrathime wĩ wiki nĩguo tondu ona ũngĩka ko wĩ mũrathime wĩ wiki nĩ ũkũritũhĩrwo tondu no tũrĩũka no mũgũka to tari ũngĩka ũrathimĩtwo kwanyu wĩ wiki rĩ nĩ mũkũmenana nĩguo tondu ringi nduri mateithagia uria wothe marenda koguo ni wega kuhoera andu othe marathimwo ngiona ni wega tuhoerwo ithuothe turathimwo na tugithie na mbere ngeina rwimbo rungi ngeina rwimbo rwari riu rwa kugoca Ngai na kumucokeria ngatho rwitagwo tumite kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai moritu ni maingi twanacemania namo tukarigwo ni njira no Ngai agatuteithia twanaga gĩa kũrĩa na tukaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria nwanyita yes niki ndauga ũguo nĩ rĩrĩ nĩ ndaririkanire rũgendo rwa kuma 1994 kinya 2008 yes ngiona tondu ngugĩte atĩrĩrĩ rũgendo rwa success kana rwa greatness rutikorwo rwĩ njĩra ati churu wega ni uthiaga rimwe kanyita kamwambato ukarituhirwo ukaga ni urathi no ni urang'ang'ana muno na ringi ukamba ukahoboka ugokira ringi uguo ni uthiaga ugiukagira ukiambata ugiukagira ukiambataga na kiria gitumaga mundu athie na mbere ni kwihoka Ngai na kwaga gukua ngoro na kwaga gwitigira na kwaga kindu gitagwo gute mwihoko kindu kiria kingituma mundu athine kana ahotwo kana ona akue na rua ni guoya na kwaga witikio uguo no nginya ukorwo na faith unokorwo wari na ngari cigitahwo no nginya ukorwo na gwitikia atiriri I am coming back again bigger and strong yes tondu ungikona ureciria ndungihota ri kuu ni kunyarara Ngai uria utaga mutheni kiara-ini kia mahuti akamwambararia marianagira na nene kuguo ri gatagati ka rugendo ru nikio ndagwira tumite kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai kuguo ni wega kwihoka Ngai na kumwe riu niguo ndaini ya album iyo gicoka mwaka wa 2009 nginya album ino yetagwo atiriri Ngai niwe warathimire Isaka ukimuhe kimera hindi ya riũa nawe nowe Ngai uria ithuĩ twĩhokete twakuhoya tuhe mbura ya kimera ona ũtũtũ ũrĩa wekire hindi ya Isaka ũguo nĩguo twahoya tuhe kimera Ngai tuhe kimera owe Jehova njire tuhe kimera wona watuhe Ngai tugukena na tugucokerie ngatho Mũrungu tukugoce na tuge niwe watuhe watuhe kimera riu ni album volume 9 gicoka ngiuma hau ngeino ingi etagwo karaini karia ndie ndirauma akwe hope riu ndirenda kwaria hope o uguo ngina rwimbo rwiragwo atiriri no nie ndoigire ati ihinda rĩa kinya Ngai niwe ũgatũma maũndũ magĩrĩre
nagicoka ngiuga nĩ gũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tondũ nĩ ahotaga mothe rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria ngakinyanĩra rwĩna irathimo ona gũtherema mũno na gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria ngakinyanĩra gũtira makania ũrĩa mũranyona ũmũthĩ ngwĩhoka Ngai we nĩwe ũrathimanaga na gũtira makania kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo na ngwĩhoka Ngai na mano ngakinyanĩra rwĩtagwo rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ rĩu no nginya ũkaĩkĩra hinya ũkeĩkĩra hinya nĩguo ngĩkĩthiĩ hau ngĩkĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo mũcene Bible nĩ yarĩtie ũhoro wa mũcene kauga mũndũ mũrũmbũiya ndeto cia kwene no ta mũndũ ũkũnyita ũguo mũndũ ndenda ndeto cia kwene ngĩina ngiuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ makĩtie nĩkĩo ndona njarie na nĩ ũmakĩtie mũno nĩkĩo ndona njarie ngũrie mũndũ aiguaga atĩa agunĩkaga nakĩ rĩrĩa kwaria ndeto ciene ona akaiganĩrĩra igenyo ndũngĩgunĩka na kĩndũ ndũngĩongerenwa nĩ ũndũ wa mũcene mũingĩ ona kũiganĩrĩra igenyo andũ arĩa wanahĩtithanio kamatigithania ĩyo nĩ mbegũ wahandire na no ũkagetha Aigua ndeto nĩ mbegũ wahandire no ũkagetha ĩni no nginya ndũngĩka mũndũ ũru ũcoke ũtuĩke we ndũkona ũru no ũherire na Ngai nĩ ohanagĩra mehia ngĩgĩthiĩ na mbere ngĩina rwĩmbo rũngĩ volume ĩngĩ ĩtagwo ĩngiraga ngaririkana kũrĩa Ngai ũndutĩte nĩ kũraya ma ngacoka ngaririkana ikĩro iria wanangĩria ngoiga ngumo na ũgoci igũcokere rĩarĩ we wona rĩu nĩ praise song nĩ praise ekũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩndutĩte rĩu thutha ũcio nĩ njokete ngaruta nyĩmbo ingĩ thutha ũyũ kidogo na rĩu kuma kĩndũ 2012 tondainire kuma 1994 nginya 20 nginya 2004 ndarutire nyĩmbo nyingĩ kuma 2004 nginya 2014 ngĩruta we nyingĩ no kuma 2014 gũka ũguo ndirutĩte mũno tondũ nĩ ndaingĩrire ũtungata-inĩ wa kũhunjia no nĩ ndutaga kidogo no rĩu rĩ at least ndendete kwamba gũconcentrate nĩgetha ngĩkĩre mĩri thĩinĩ wa ũtungata ona tweragwo ũkĩrĩma mũgũnda okorwo wĩ mũrĩmi rĩ kwĩrĩ mũgũnda ũrĩmaga kĩmera gĩkĩ ũgacenjia mbembe mboco waru ũgaikia thara rĩngĩ ũgacoka ũgatiga mũgũnda ũcio kwa ihinda ũnore rĩu nani nĩrambĩte gũtiga hanini wambe ũnore na rĩu nĩ ndĩrona nĩ mũnoru rĩu nĩ hĩndĩ no ngĩinĩte nyĩmbo ingĩ hau gatagatĩ-inĩ ta rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ harĩ we nĩwe mwene hinya na ũhoti wothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ harĩ we tũngĩmwĩhoka ona tũmwĩtĩkie gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ harĩ we ini ngũhotana nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ndingĩconoka tondũ ndĩhokete Ngai mbara ti yakwa nĩ Ngai mũndũhĩrĩri na ndahotagwo ona niĩ ndingĩhoteka tiga nĩwe Ngai ũtũrũagĩrĩra tũngĩanahoteka tiga nĩ tha ciaku na wendo waku mũingĩ tũtingĩrĩha rĩu nyĩmbo ta icio ndutaga rĩu ngaruta single ũguo na rĩu warutĩire Still Alive aca rĩu Still Alive rĩtagwo rĩrĩ rĩtagwo atĩrĩrĩ Ngai mwega na mũtugi ndĩnyihĩtie mbere yaku nĩguo ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega waku kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginyagia hau nginyĩte nowe ũmenye
menyagĩrĩra na ndũrĩ wandekereria amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũnginyĩtie haha amũkĩra ngatho ciakwa na thĩinĩ wa nyĩmbo ciakwa iria ciĩ YouTube it is one of the best song that wetagwo amũkĩra ngatho you know hĩndĩ ũracokeria Ngai ngatho rĩ nĩ akenaga mũno Ngai nĩ akenagio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ngatho na ona mũndũ ũngĩ atũrutire agĩtwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa andũ maikaraga rĩ mũraika ũrĩa woyaga mahoya rĩ ndũĩ mahoya moyagwo nĩ araika nĩguo nĩ ũrathoma hau ndathoma thĩinĩ wa Revelation kwĩragwo atĩrĩrĩ mahoya marĩa tũhoyaga rĩ moyagwo nĩ araika magacoka magacinwo na uvumba nigetha makinyire Ngai mena mũtararĩko mwega koguo ũngĩthiĩ na mahoya bani mama kũnegena complaining maciona no magũkinya kana makinyire Ngai nake arakare kĩndũ ũngĩcina rĩ kenungaga o ũrĩa kĩhana araika moya ma ũguo tũteragwo for example mũraika ũrĩa woyaga ngatho rĩ nĩ akoragwo atarĩ na wĩra nĩ akoragwo indo tondũ andũ matirutaga ngatho na njuge gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcokia ngatho ona we ũngĩona mũndũ nĩ agwĩka wega rĩ nĩ mwĩraga thank you very much I appreciate no andũ matirĩ ngatho andũ matirĩ ngatho tondũ mũthuri manjĩrire atĩrĩrĩ na tũtiaragia icio na rĩu mũhe mũndũ haha ndakwĩra mũndũ ũyũ ndekũndigithagia arenda ndĩmũikĩrie 300 njikĩria ĩtiamani njikĩria 300 njikĩria na kuma rĩrĩa ndĩmũikĩirie ndananjĩra kana cingĩrire kana itinaingĩra acio nĩ andũ tukanende gũikara ũtarĩ na ngatho tondũ Ngai nĩendete kũgocwo rĩu icio nĩcio nyĩmbo among nyĩmbo iria nyinĩte thutha ũyũ nĩ ũinĩte nyingĩ mũno na he bata tũririkanie mwĩroreri atĩ nyĩmbo ici ciothe ũngĩingĩra YouTube-inĩ ya Bwana Elijah Mila Official nĩ ũgũcikora hau nyĩmbo ciothe and kindly subscribe na nĩ mwĩraga wathiĩ harĩa kuona rwĩmbo rĩ umĩte mwena ũyũ rĩ tafadhali thiĩ hau no comment that uge umĩte mwena ũyũ represent Rekes Code kũndũ guothe wathiĩ thiĩ kũu kwa Elijah Mila Official ũgũti nyĩmbo icio ciothe na nĩ ũkũrathimwo na at least ona korwo ndigĩkĩte koguo nĩ njiguĩria nĩ ngorwo thĩinĩ wa ũtungata wa kũhunjia hau nĩho tuma rĩu njugaga ndĩmũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na hunjagia pure gospel na tarĩu nĩ hunjagia mũno mostly nĩ hunjagia WhatsApp rĩ tarĩu nĩ ndũmagĩra andũ message o mũthenya I send messages every day makĩria ma andũ 2,000 kana almost 3,000 almost andũ 3,000 o mũthenya ndĩmakinyagira na Facebook ngamatũmĩra scripture na hau kabere nĩ ndĩrarekondaga no rĩu ndenda nyamba gũtũma to verses tondũ nyonaga gũthoma andũ nĩmendete gũthoma na ihenya na ndĩmĩtaga #express gospel express gospel na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩmĩtaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa andũ matamenyaga express nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtarabatara gũtarĩrio as it is ũguo nĩguo ĩrĩ ukamĩaria ũrĩa ĩrĩ ũtegwetha interpretation nyingĩ as it is as clear as it is ũguo nĩguo nĩmĩtaga #express gospel na nĩ ndĩrenda rĩu gũgĩ upgrade mũno nĩgetha kĩmarehagĩre nginya live sermons thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa YouTube tũthiĩ na mbere ũguo na tũtungatĩre Ngai rĩu ũtungata ngĩtungataga wakwa wa worship na nĩ ministry ya worship na nĩ hĩndĩ ndamĩambĩrĩirie 2019 ya gwĩka mĩcemanio ya worship no tũgĩgĩcoka tũgĩkĩgĩa na thĩna wa COVID nĩmĩtaga Elohim Worshipers and Singers Network Singers Network nĩyo tũkoragwo nayo na ngĩtungataga na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kana CFF Kiambu town de rungu rwa Bishop Michael Wanderi kũu nĩkuo mũndũ njũririe atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ũrakĩnjĩra nĩ ũinaga nĩ ũraina Ngai nĩ agũtungataga Ngai nĩ akwaragĩria anga atĩa ndamũria rĩ pastor waku rĩ nĩ ũrĩkũ anjĩra rĩu rĩ nĩ ndambire gũthiĩ gĩcagi na gĩcagi kwanyu no rĩu ndutaga wĩra na gũkũ Agakũ
na kuu kwanyu ri wakoragwo kanitha uriku akanjira riu ri ndambite guthii kanitha anga witagwo atia kuu ri thaa ici ri urathii ku ndikuritwo riu ndona ndungata iyo ni rora ungienda wega arasi either we muhonoku kana nduri muhonoku ni wega gukorwo na ndungata na mutungatiri ndamwira ni ungienda kumenya mutungatiri wakwa ni ng'ania ni Bishop Michael Wanderi na nä rä atungatä rie na å rä a må nene witå etagwo Archbishop Harrison Ng'ang'a rä u ndingä rä rä atä nduä ke gå tirä handå njå ä yo gå tirä handå å yå atä a we gå tirä reke ngwä re må thä njä ri Ngai kana mũnabii nä kä ndå kä a bata må no tondå ndå ngä rutä ra igongona na ndå gä thiä gå kombora må tungatä ri na gå kå koguo må ndå wothe kana nä biacara wä kaga kana nä kå ina wä inaga kana nä kä wä kaga korwo na kä gongona kä a Ngai å rä a å tå raga muoyo kä rä å tungataga na kä rä å rutaga mä hothi yaku nä kwä yendera na må tungatä ri må thä njä ri Ngai å ngä gå thaithanä rä ra harä Ngai tå nyama tå twarä tå ngå rå twendaga gå ikara tå gä tukanagio nä getha gä tå ngå rå rä kä ingä re thä inä wa nyama no naä ndakwä ra tå korwo twä twegai ndaigua nä kambire kå nunga kaåndå kega må no toguo auga mahoya macinagwo nyama ä yo yaku nayo mä cinä te nä mä cinä te ä kanjia kå nunga wega rä u rä koguo nä wega må no kå u nä kuo ngoragwo na nä ngä tä te Ngai må no na at least at the same time må ndå nä endaga gå korwo na rä rä wä na mentors thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndukana especially we muini wa gospel a worshipper kana ona mũndũ wa business you need to have a mentor mũndũ ũgereire hau ũrĩ ũrenda gũthiĩ harĩa arĩ kana ũhĩtũke ũguo nĩguo gũthiaga koguo niĩ rĩu ũguo nĩguo hana na muoroto ũrĩa ndĩ naguo nĩ ndĩrenda rĩu kũingĩra into serious rĩu mũgũnda ndũrakĩnorire ndĩrenda kũrekereria nyĩmbo tondũ ndĩ na nyĩmbo nĩ iria ndena cio ngwiciria nĩ hakuhĩ ngiri na kĩndũ rĩu ndĩrenda gũcina back to back nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩ Ngai nyĩmbo cia worship cia gĩthweri ũguo cia gĩkũyũ nyingĩ tũgoce Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ kũmenya wĩna kĩndũ thĩinĩ waku na kĩndũ kĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrutithia wĩra nĩgetha rĩrĩa ũkoima thĩ ũgakorwo ũrĩkĩtie wĩra waku yes na tũgweterera mũno nyĩmbo icio tondũ andũ nĩ maroretie mũno no mende kũmenya nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka na nĩ weka wega mũno nĩ gũtarĩria harĩa ũkoretwo na watũtarĩria thabarĩ ĩyo yaku yothe ya wĩini nginya haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ he kaũndũ twendaga kũmenya mũno gũkũ na nĩ twaigua nĩ ũgwetire from the word go nĩ ũkoretwo ũkiuga mũndũ gũthikagĩrĩria nĩ amenya that Elijah Miller is a family man he kä å rä a tåragakå ria twendete tå rå twina kautamu fulani mwacemanirie kå thabarä ä no yaku ya wĩini rĩ na å rä a wĩtaga nyina wa twana twaku rĩ mwacemanirie kå rä u rĩ ndathiä te handå ndathiä te handå mathiko ngä rå gama ngä ona na nä njaragia aka rä u nä gå karia ningä na dimension ĩrĩa ni understandaga njĩraga andũ atĩrĩ nyambe njuge ũngĩkenda kũmenya no nĩguo ndarutirwo nĩ my mentor ũngĩkenda gũcagũra mũtumia na mũthuri ndũgacagũre na maitho maya kana na meciria maku no nginya ũhũthĩre the spirit man tondũ the spirit man rĩ no nĩ mũndũ athakarĩte harĩa no ũigue ngoro yaku te taraiganĩra no rĩrĩa ndonire mũirĩtu ũcio handũ ndathiĩte mathiko rĩ ngĩra arĩa twarĩ nao atĩrĩrĩ na twarĩ na JJ na Kambũri ngĩmera nĩwona mũirĩtu ũrĩa ndĩraigua ngoro yakwa na yake ikĩingĩrana na ũguo nĩguo kwarĩ rĩu ngĩkĩmenya haha hatirĩ na ũndũ ũngĩ na ngĩkĩmera ũrĩa nĩ ndĩraigua hena ũndũ ũrĩa ena ũndũ ngĩkiuga nĩ sawa na ngĩkĩaria o hau hau ndĩetereirie atĩ ngaturia iru rĩmwe hapo kwa hapo na ndiaturirie iru ndĩnyonaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndietereire mũthenya wa gũturia iru tondũ ndonire andũ haha rĩ handũ haha ndaga kuoya ikinya rĩ
nekore thina niguo ngekiuga no riu ri mwana wa ithe itu akinjira weri we ni turiaria riu tugikinya hindi ya kwaria tukiaria matuku o nginya tukiguithania niguo riu kuma hau ri kai tugigituika tugituika tugituo ni Ngai tugituika na ithu tugituika na nigekenagira Ngai muno ndina twana no ndigetinda ngitara tono korwo ni no twiho twana na ndiragicokeria Ngai ngatho na ngamutia muno ni undu wa kundeithia na kuhotithia gukinya hau ndi nginyite na nie ni ngoragwo nyendete horo wa Ngai muno gutungata Ngai reke ngwire njuge kiugo itenda kwa kuga muturire twina guo wathira twina muturire ungi na mundu athondeka muturire wa eternity kuma muturire turi ariki mundu ni ikaraga o maundu-ini ugatua nduramenya no gutire mundu utoe most ni ona ndore tuhunjagio na aria maranyona ri gutire mundu utoe horo wa Ngai ndigwichiria kuri andu aya mundu wothe urathikiriria no ngareke kuri thi itari cia kinyoro ni horo wega cirigagwo mwathani o muratwira no gutire mundu utoe Jesu to gutire mundu ta celebrate Christmas na Easter na ndeto icio cikwenda gukuona uritu ti no huthu tondu nicio ikarehe future na riu Ngai enda ri ni ndirenda riu kuingira into serious ministry ya gwika micemanio minene no ndiramba kuigura kanitha no ni ministry gukorwo nayo ya worship na mahoya na kiugo na ikorwo ikundu na kundu uguo niguo ndirenda gwika yes thiri yake hiko ni iriku ariria na kena iretu aya thiri yake hiko ri na nyambirie kwiriria kanyamanga kau no to kuria hau ni twerekeire ukikaiga thi uguo na gatikuhugia ya ukorwo gathiete thani-ini na kanua akamwira jaria hure gatamuke nigetha kamate kenda kauma indo biu yes kamate na ni eke joy chance ino didikanie mwiroreri witu that Jumia tumefika Mount Kenya Jumia aria ndigwĩcia he mũndũ wĩ Kenya no ũtoĩ Jumia nĩ website kana nĩ duka online ĩrĩa rũrenda-inĩ nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie na kwendia indo na kũdeliver o ũrĩa waciĩtia ngũririkanie ũngĩenda gwĩtĩria mũciari waku gwĩtĩria mwendwa waku gwĩtĩria mwana waku kana we kwĩtĩria kĩndũ through Jumia wĩ mwena wa Mount Kenya kana ona ũrĩa ona nja ũgĩtanya andu a Mount Kenya kumeteria indo ciaku kana ona ukono guku Nairobi kana ukuria kuo ikatiriri Jumia tumefika Mount Kenya thi hau link ine au description ine woe link hau ya Jumia kuhitukira link iyo ri ndakwira hena discount emwe ndungu muno ni undu wa Reke Ciume thi hau na ungetio promo code ni Reke Ciume cinyitanite uguo in capital letters Reke Ciume ikira promo code iyo na wegwatire discount ya Reke Ciume nene tondu guku Reke Ciume nene ri nituroranaga muno ni twi mihuko ti miega uguo na kaundu kamwe na Jumia we no uria atire nie ndi guku Nyandarua ri ndetie indo ri na Jumia main office ikina kuu Nairobi cigakinya atia Jumia mena agents mokite Mount Kenya metwo J-Force na no witie indo na acio nio magukudelivera indo icio ciaku wega o uria ihana Jumia tumefika Mount Kenya tukariganirwo link hau uguo na make sure niwekera promo code iyo ya Reke Ciume Jumia tumefika Mount Kenya yes wajuria riu thiri yake hiko kiega ni ki undu wa mbere ri one ni ku make sure Ngai aguteithie uhikanie na muhikanirie mwega nduga gitongorio ni mwiri na meririria maguo na kwenda kwaguo korwo ukirora mundu uria murahikania ri no mutwarane ndahoyaga Ngai atiriri ni no nyende kugera mutumia ri ungituma uguo Elijah Mirare atuike better mundu ge support kiria ndina kio taru ri no nginya mukorwo mukimenya ati tariu ni wega mundu okoe ministry ine ri uhikie mundu wendete horo wa ministry no akwa tari muhunjia no uhikie mundu wendete no tariu ri ungituika mundu tariu ko mutumia kwa ni muheshimiwa igika atia ni igikoragwo itari na support tondu maundu ni maingi mundu a supportagwo na mutumia no undu uri ingiuga ni atiriri ukihikania ukorwo ukiwa mbere umenye how to prepare yourself preparation yako ikani umenye ni ki ureka
na andũ aingĩ maingĩraga thĩinĩ wa kĩhiko ũtekũmenya ũrĩa ũreka with ignorance ũtekũmenya what does it mean na tuweka andũ kũhikanagia metũ nini hakiri nĩ ciambe ikũre wega wambe wĩbange tondũ ndũngĩambĩrĩria kũroga ibuku ũthiĩ page 40 handũ ũthome page ici ingĩ cia mbere rĩu mũndũ ũngĩkorwo nĩ gũthoma ũrathoma ĩka ũguo ũcoke wĩcirie wega na ũgĩe na at least mũndũ nĩendaga mentor kana role model mũndũ o succeeded thĩinĩ wa maũndũ mau akwĩra ona ũkorwo nĩ ũkwĩra maũndũ ũtarenda rĩ ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra mũndũ ũkanyuĩrĩire na ũĩ rũgendo rũu na rĩngĩ nĩ rwagaga kũhũtha to nginya rũhũthe tondũ ciongo igĩrĩ rĩ tarĩu niĩ nawe tũtingĩciria ũndũ ũmwe tarĩu no korwo kĩũria ũnjũririe wanjĩra ndacokia wega rĩ no korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩcokirie differently no angĩcokirie kũringana na ũrĩa oĩ koguo ciongo igĩrĩ rĩ no nginya mũciguithanie na niĩ ndabundithirio nĩ one of my mentors akĩnjĩra kũhikania andũ mahikanagia 5 parts mũhikanagia meciria mind no nginya mũnyitithanie meciria ũrĩa ũreciria na ũrĩa ndĩreciria ndũgecirie we atĩ ũrenda kĩrori no ũrenda mbathi yani mũkaiguithanĩria mũhikithanie meciria number 2 mũhikanie ngoro ngoro nĩyo yendaga ngoro nĩyo ĩtuaga matua mũtuage matua mamwe mũnyitithanie meciria manyu number 3 mwĩrĩ no nginya ĩhikanie mũtonyithanie mĩrĩ yanyu wega mũiguithanie wega number 4 ngĩrwo mũhikania kĩndũ gĩtagwo world view kana mĩonere ya maũndũ mĩonere ya maũndũ no nginya mũhikithanie ũngĩkorwo mĩonere nĩ tofauti rĩ ithe ndũiguaga kwĩ mũtumia warathire mũthuri kana mũthuri karatha mũtumia nĩ ũndũ mũthuri ndarauma hau nĩ mũbira ithe ndwaiguire ũhoro ũcio ĩni nĩ koguo no nginya mũkaiguithania no korwo we ndũrakenda maũndũ mau rĩ support mũthuri waku kana mũtumia waku number 5 nĩ kĩndũ gĩtagwo character ndũngĩkorwo rĩngĩ mũndũ ta rĩu rĩ ũngĩkorwo we wĩ mũhonoku rĩ kanyama gaka kĩendaga gũikara gakĩroragwo gatika nawe ndakwĩra rĩu kagĩrĩte kwagĩra mwathani nĩ hĩndĩ na ndakwĩra nĩ tũgũkũigua wega na rĩu ndĩrenda kwamba ũkahoreria hanini kambe ge steam nĩ ge steam nĩgetha rĩrĩ ũguo rĩ no nginya mũngĩaga kũnyitana wega meciria mwe kũnyitana wega ngoro na mĩrĩ nyitane wega na tena ta rĩu rĩ ngwĩrire nĩ ndũmaga kiugo o mũthenya ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndũmire rĩ ta nengera Bible ĩyo wĩna hau thimũ-inĩ yaku thimũ-inĩ kiugo kĩrĩa ndũmire ũmũthĩ rĩ thĩinĩ wa at least is a bit funny topic but it is Bible iuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhikania nĩ kwega mũno na nĩ wega mũndũ wothe ahikanie nĩguo ndĩrenda kũhingũra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ 1 Corinthians yakuĩ na New Testament order New Testament ĩkaniũ yakuĩ na andũ mwĩroreri onawe no ũhingũrage Bible ona ithuĩ o tũkĩhingũraga where is new? Oh, new ndona. No, ameona. Yes. No. 1 Corinthians 7. Yes. 1 Corinthians chapter 7. Yes. Now concerning the things whereof you wrote unto me. Yes. It is good for a man not to touch a woman. Ne Bible. Yes. Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife. And let every woman have her own husband. Ado mwaru ahikani hadu agutinda ogitharia na kuhuja. Let the husband render unto wife due benevolence. And likewise also to the wife, to the husband. At render unto wife due benevolence. Yes. Koguo rĩ mwahikania rĩ ũkĩhikania no nginya ũmenye we mũthuri ti gwĩtua no nginya ũmenye wĩna maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhingia he maũndũ meho wagĩrĩirwo kũhingia na maũndũ maya nĩ manyu inyuerĩ tũraria ũhoro wa mwĩrĩ mwĩrĩ koguo no nginya mũhingĩrie mabataro make ma mwĩrĩ agacoka akauga the wife has not power over her own body but the husband oguo mwĩrĩ wa mũtumia wahikio rĩ mũthuri no wĩna say igũrũ rĩaguo na mũtumia the vice father defraud yet not one the other except it be with consent for a time
Oguo na nikio onaga andu magithitanga na igoti-ini ati ni undu wa co deprive your partner of conjugal rights. Na ti maundu ndiraria kiando ho mundu athome wega na ni athi yangu mai mandiko ni magiritie mundu ona co deprive mundu of the conjugal rights. Na mane maundu mamwe maria matumaga mandu mahitanie thiini wa kihiko mwagirirwo kuhinganiria maundu maya. 1 Corinthians chapter 7 verse 1 kwendelea miraini iganona yaritie kaundu kau ndiraria niguo undu mandu gaugia ati ni ndeto ndina cio cia runano ni ho hau ni mahingure hau hingura hau ni ukuona koguo ndurekereke nginya gucokia kiuria kiu kigikinye hau na ngweci andu methomera ri na ugire ni express gospel ani weyo eni hebia hau hake ndirabatara gutareria ndu wa gutareria andu mangitengera hau ri ni makuona na ni scripture njega tondu ona ndiramiui koguo nawe guka haha umuthi ni wona ni waruta mawira mamwe maingi ni watuhunjiria ni watutiga na kiugo watuinira na watutiga inspired tuli hau twakumenya na ndamumiriria ni watumiriria muno kwanza through this conversation kumiriria nikuo watwikira tondu ni njui kuri andu me haria ndari kuri andu marahingirwo nyombo ndahingagirwo kuri andu marathi maguru ria ndathiaga wi urathi maguru wi utari na ki kira we nakio no uhoire hata we utapeana siku moja. True. True. Thank you. That utumirerie na handu hangi nguri atiriri ni rehende no ri uri wa kinya handu ukona aca nie ngaianga ni ta turarekania ni ta undeketie ni kaundu kariku karia karitu muno uri wahitukira muturire-ini waku. Okay, no njage gutara ati exactly ni gaka no undu umwe uria utumaga mundu akinya handu ukorwo nduro ukaigueta wina nganja hiki kwe maundu ungigerera ma especially kaundu kamwe tu muikarire kwindi guikaragira mundu kana wana njikarira nduri bia ni urabatarwo giki gukorwo yani tuwe uria ugwika and you need money ukarigwa atiri ngai no akoragwo ku niki ngai araga ku ni consider ukaigwa atiri ngai no guo ni ma even to everybody no ti wega gwika oguo nginya mundu ukaigwa atiri ngai mwathani riu niki gianyitire niki ni ukoragwo do you really exist uka rigi ukageria ni ugeririe maundu ni wethire kindu ni wethire bia uhoro uyu wa mikarire tondu mbeca ni cio life Bible yugaga thiini wa Ecclesiastes money answereth all things nekagwa money is a defense ndikienda ona kutuga kuri andu magekararagia kwi maundu ona ungihoya matingi answer ni mahoya mekwa answer ni mbeca na nikio mbeca ni cia Ngai. God and silver belongs to God. Kugo muikarire ri muikarire kwi ndi mundu ukiraga ukona atiriri kai Ngai ariganirwo ni nie kai Ngai wadiga kai Ngai utamenyaga kwi Elija ukaigwa uritwo ni hinya ukaigwa maithori makinya haha ukaigwa to gukua ngoro gacoka ukaririkana uria hakai Ngai tondu ari okuo ri ukaigwa undu urakumiriria kiugo kirakumiriria ugacokwo ni muoyo mikarire ni anarituhira andu ndikana ona muhunjio mwe na ni munene ugire atiriri kwindi athinikire ni mikarire kwaga bia kwaga ki agira Ngai riu onoko mwathani ni wanjirite ni urenda ndungate ri na ngitikira ri ni ndirenda tumanwo akiandika tumarwa ati arenda kwandikira Ngai riu handu haria twaragia ni ndirona handu hau ti hega tondu ni undekereirie muno ni ndiraga irio ni ndiraga nguo ni ndiraga iratu ni ndiraga mbeca ni ndiraga ki koguo ri handu ha maundu maya thinike o gothe ri reke tutige uhoro riku tumano riu athi kwi muhunjia wake uria munene ri ona tana mwira kimura Ngai aranjira ngwire atiriri maundu mau uragerera ri ni mwandu ake mageragira twaguo na tumaro tutigukinya posta tuti anadatomire twakinye yo hau so muturire rimwe ni uritwagira mundu ta mundu ugikorwo atiringi wina mabataro na nduramenya gwika atia ringi ona nduri mundu urakwa understand nduri mundu no riu ri o ure mundu athi ukingurwaga thiini wa muturire ri ni ndakinyire handu riu ngikorwo undu ucio ti issue hari nie tondu no korwo itari na mbeca muhuko na ndiramenya uria gwika next but I know there is God ona ndimakaga
nä njikarä rä må no maå ndå macio nä mo mananditå hä ra må no ngarigwo atä rä no ngoimä ra no Ngai agakä ndeithia Ngai nä atå maga athondekaga njä ra harä a hatarä amen he ciå ria tå koragwo nacio tå kä rä kä rä ria ithatå tuge nä ithatå cia må ico rä ngä ngå ria å gä å ka haha rä tondå nä tå rakä arä tie nä å roka he kä å ria hihi å ratanyä te kå rio na ndona å rio aca niä ndiäciragia kana nä ngå rio kä å ria tondå kä rä a ngå rio ndinorio tondå at least rä no age gå kä ka maå ndå mothe at the same time ta rä u ona harä a ndanathiä kå ndå kå ngä tondå kä rä må ndå wa tene nginya mativi na marendio rä no kogwä ciria wa njå ri itarä ndorio koguo nä ngå menyaga atä rä whatever tå raria rä nä Elijah rũgona rwake tondå niä muoroto wakwa å rä a ndäragä ire naguo rä nä nyendaga rä rä othe ndagä na chance rä ngatiga kä ndå kä ngä teithia må ndå hau hangä kwä rorera kwa må ndå rä kå gä e na impact kå må influence å ndå må na to uplift someone ngoro yake that was my intention na nä wakinyanä ndeto yo haya gä tå coke oho ngå ria atä rä nä kä å ria kä rä kå å tendete kå rio må no na toko hihi nä twakå ria no ko tå kå ria twä nä kä å ria kä rä kå å thå ire kå rio må no reke njuge gå tirä as long as nä kä ngonie na ndä na anja koguo gå tirä kä å ria gä tarä anja gå tirä kä ria gä tarä anja na ndaga anja rä ngiuge ndiå rä ciå ria ona iria må ndå oragio cukuru kä geranio rä ciå ria iria å ragio rä gwä kä ndå niä ndirä ndona kä å ria ta gä kä å ka kana ukahitå kä rä ra ona ndionaga andå arä a moragio cio ria arä a moragio rä magä cindanä ra kä ndå rä atä wakorwo ndå ä rä kauga niguo niguo haya bwana Elijah nä wä nä te gwa kahinda karaya na rä u nä waingä ra ministry-inä å ngä enda gå karirikanwo na kä ingĩenda gũkaririkanwo na rĩrĩ na the impact I have made atĩ he mũndũ ta rĩu ũndũ ũmwe ngenagia mũno thĩinĩ wa wĩini wakwa rĩ ndiranakĩona mbeca no njage kũririkanwo na mbeca no ngenere rĩrĩ mũndũ waiguire rwĩmbo akanjĩra kwanza ingĩcemania na mũndũ rĩkĩngwĩre ngacemania na mũndũ harĩa kĩambũrũria akĩnjĩra njĩtĩkĩra ngũgeithie tondu nyimbo ciaku rĩrĩa ndathomagira UK nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo ndaigua ndaciĩkĩra ũguo ngaigua ta muoyo wacoka rĩu kaũndũ kau niĩ nĩ kangenagia mũno ngaigua ndĩ na hinya na ingĩenda gũkaririkanwo na maica marĩa ndahutirie na muoroto ũrĩa ndĩ naguo kĩmera gĩkĩ na thutha ũyũ nĩ ndĩrenda kũ reach out kũrĩ andũ I mentor people ndana mentor andũ ngama mentor na gacemania na mundu akanjira riu ri akera mundu riu uyu ri nduka Nairobi ri niwe gacemanagia na mundu atari kindu ngona mundu anajira ati riu no amenya we niwe wakinderaga oka mundu ngamuhe magana meri ngamuhe matatu uguo na no nyende Ngai andeithia atiriri kiringi kenda ringi kurika ni impact area ingitiga muturo-ini wa mundu hakorwo he mundu guteithia na no nyende ona Ngai anjihokere maundu manene ote guteithia andu okorwo nĩ ciana cia ndigwa na thĩni na gũkinyĩra andũ aingĩ mũno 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 ũhoro-inĩ wa Ngai ũtungata reke njuge ministry kana service ĩrĩa ngũhe kũrĩ andũ na ndũĩ ta rĩu kũhunjia injiri soul winning nĩ gospel ona kũhunjĩria andũ ũhoro wa Ngai kũmomeria nĩ gospel na tena ona gũkinyĩra athĩni na ciana cia ndigwa na atumia ndigwa maũndũ macio no nyende ministry yakwa ĩgakorwo rĩrĩ atĩ ngĩririkanwo ona matu-inĩ kwĩna rekondi ya maũndũ marĩa njĩkĩte gũkũ thĩ ngahutia mũtũrĩre wa mũndũ no ti atĩ maũndũ marĩa ndanakorwo namo ti gĩthomo kĩrĩa ndanathoma makari wanatwarithia nĩ impact na influence ĩrĩa mĩkĩte na ĩrĩa ngũmĩki thutha ũyũ yes nice ndenda tuthiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria tũkĩonagia andũ kĩrĩa twaruga tũkĩhũraga no tutanakinya hau rĩ no nyende ngũria atĩrĩrĩ nĩ twathikĩrĩria thabarĩ yaku na twamenya mũno that we nĩ wonete Ngai na kuma ũnini-inĩ kana harĩa umĩte situation no tuge ti atĩ yarĩ njega ũguo na ũmũthĩ ũyũ mundu urugamite watwira ona riu ngari yaku ni ya kwambatira tia gukuru
Other than that, nĩ testimony ĩrĩkũ wĩnayo ya maica maku ĩngĩ ĩtigarĩ ĩyo ya success from from down there to harĩa Elly Joy twĩnake mũthenya ũyũ? What other testimony do you have? Okay, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wega kũ recognize protection ya Ngai. Protection ya Ngai. Mũtũrĩre ũrĩa ndũrĩte niĩ tarĩu at least na nĩkĩo njugire ngatho nĩ njega. Nĩ wega kũririkanaga atĩrĩrĩ, matukũ mau mothe ndũrĩte rĩ, yani Ngai nĩ amenyereire tu mĩaka ĩyo ndũrĩte nĩ ahete afya njega. Niĩ ndirĩ ndakona thĩna wa mwĩrĩ na rĩtwa rĩake rĩgocwo, na nĩ ndamwĩhokera ndũri ũguo. Ndirĩ ndakorwo na mĩtino, ona ũrĩa ndagĩire naguo ndiagũthirwo, ngari ĩgathira niĩ ngaga kũhutio. Yani protection ya Ngai rĩ, that's something big to me. Protection. Kwĩ maũndũ wanathiĩ ũkona ona ũkorwo tu ndĩmwe, that is a big testimony. Gũkorwo atĩ ona maũndũ marĩa ngereire Ngai ndarĩ andiganĩria na ndũrĩtio nĩ Mwathani na akamenyerera na akangitĩra na maũndũ marĩa mothe ahete, ngagĩcokia ngatho kwĩ Ngai na ngamũtĩĩa mũno. He kaũndũ wahutie ũguo, yes, wauga wanagĩa na mũtino ngari ĩgathira, no hutie hanini ũtũkĩhĩtũkagĩra? Niĩ rĩ, nawe reke ngĩkwĩre ndeto ĩrĩa ĩ haha, ndeto ĩyo ĩthakarĩte mwĩroreri, ĩyo ndeto nĩ yathakara mũno. Rĩu tũkĩrĩa mũndũ tũnini nĩgetha rĩrĩ nĩguo tũkĩrĩanĩra ithuothe. Na kũndũ subscribe ĩte mwĩroreri, ngũririkania tafadhali hit that subscribe button na ũtũhe support ĩyo, tondũ twĩna goal ya at least half a million by mwaka ũyũ ũgĩthira. Ngwĩciria no tũkinyanĩrie, tũkĩrĩ almost 200,000, koguo na nĩ tũrongereire more episodes that twĩna Ireke Shumene East African edition every Monday 5 p.m. Ngai akĩndeithie mũndũ ũrĩa ũkũgwĩrwo nĩ tũnini ndagakiuge nĩndamũmena ĩ, nĩ akũerewa mũihũrĩre ndũngĩiganana. Ngwĩciria nĩ makũerewa. Tũkwenda ũtũhutĩrie hau hanini o tũkĩrĩkagia. Atĩ wanjĩra tũhutie ha? Wanagĩa na accident? Ndekire ũguo ĩ, Ngai nĩ aheire gakari karĩ kanini kakwa ka mbere, nyona wanyona njigana ũguo ndirĩaga indo nyingĩ. Ngwĩciria ona aya angĩ nao rĩ ũkũmekĩra ũguo, tondũ mũndũ enda kuongerera rĩ nĩ agũka hau nĩ kwĩongerera eongerere. Rĩu rĩ kwĩ mwaka wa 2006 nĩ ndathire na gakari kau gakwa, ndakuagwo nĩ ndereba ũngĩ tondũ ndioĩ gũgatwarithia. 2006 ndakagũrĩte 140 karĩ ka Volkswagen Golf, na ndakinya harĩa Kiambu Road hetagwo Sharks Palace, ndereba ũrĩa warĩ nako rĩ nĩ kĩ kĩamũnyitire, ona gakari gokĩte mwena ũrĩa rĩ akiuga we nĩwe warĩ right, no ũrĩa wokĩte rĩ akiuga ũyũ rĩ nĩ ekũmenya kũrĩa egũthiĩ, niĩ ndiramweherera na iciko ciĩkuo, iciko nĩ ciũke, iciko ciĩkuo nyingĩ mũno. Ndakweherera gakari? Ndakehereire, ndereba wetagwo Sami. Reke ngwĩre akiuga ndiramwehera nĩ ekũmenya ũrĩa twagũthanire kĩongo gwa kĩongo, ngĩona kahũgũka gakĩhũgũka mwena ũyũ ũngĩ, ndarorire tumĩte ũguo, ndaronire karorete rĩu na Nairobi na tũgũthiaga na Kiambu. Niĩ ngiuma ngĩigua no gĩthũri kĩrandura, ngĩkĩra andũ maume, ngĩona ndereba nĩ mũhatu, tũkĩmũhutia igena guo nĩ aturwo nĩ gĩthũri. Mwanake ũngĩ wanjĩkagĩra wĩra wa video, nĩndaigĩte nyamũ ya kuoya video, ona nyĩmbo ciakwa kuma volume 1 to 7 ndoire gwakwa. Ndarĩ na kĩrĩa gĩtagwo Mira Audio Visual Center kũrĩa ndutagĩra wĩra wakwa. Rĩu rĩ
agikiuma na akiamugutha guoko kwa left my brother uria mukuru kungira tukimwira ume na ndaroneka handu emudirie makiuga ndangihota gukira ucio no wa guthirwo tondu aikio atari mucibire na nikio riu ekweha mucibire aikirio ni ngari mbere akiguthwo maru akiuneka maita macio fracture 5 gakari kau ndacokire ngikendia 15,000 15 ega scrap ni uria kaguthitwo my brother githie tugikirorwo na bahati njega ri rĩu mũndũ angiona mutino bara ngari nĩ ihĩtũkaga no bahati njega ri aini angĩ matongoretio nĩ Mutara Dennis na ũngĩ etagwo Stau Joshua na gakundi ge kangĩ maikara Kiambu makĩrora ũguo accident Stau tone atwaraga kari kau agĩkamenya makiuma nĩo mandeithirie makoya mũndũ makamũtwara thibitarĩ makamũtwara thibitarĩ tũra ũguo Ngai agĩcoka agĩkĩhe kari kangĩ thutha-inĩ kega nako gakĩgwa ũrĩa thĩinĩ acha hĩndĩ ĩyo gathiaga ũhiki ũgĩraheanĩte kana mũkũri no gĩgakĩũmbũka na gũkũ bara cia tĩri no Ngai agĩkĩgererwo na insurance gĩthiĩ rĩu Ngai agakĩndeithia ndirĩ ndagĩa na ũndũ mũndũ nĩ ũrĩa tĩrĩ brother yaku no nĩ ahonire nĩ ahonire no nĩ akĩrirwo cuma no nĩ agĩthiaga wega sawa sawa ngwĩciria tũgagĩcokeria Ngai ngatho no testimony njega mũno nĩguo yes na mwĩroreri tũramuonia kĩrĩa twaruga yes kwamba go zoom hau ona kanyama kau ka mbũri na kamũcere gatayaricĩtwo nĩ Elijah Miller ũcio nĩ werorera ũguo yes ngonie kamera-inĩ ĩno ĩngĩ ũguo yes bwana Elijah rĩ ũtanahoithia kana ũtanacokeria irio ici ngatho harĩ Mwathani nĩguo tũrĩe rĩ kĩũria gitũ kĩa mũico biũ rĩ gĩkoragwo kĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ waigua igũrũ rĩgiĩ Elijah Miller atiagũkenirie no ũkĩmenya kaũndũ kau ti kama na rĩrĩa ũkagĩa na chance nĩ ũkaria ma yaku nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ reke ciume nene rĩu reke ciume na okay ndigũkĩaria ndeto nyingĩ tondũ nĩ igĩtenderaga igakĩingĩha no harĩ ũndũ ũmwe ona maũndũ maya ma bloggers kwĩ hĩndĩ mandakaririe mũno bloggers mandĩkĩte atĩ Elijah Miller rĩ nĩ wa Illuminati tiga nĩ ũrĩa ũnjĩkagĩra maũndũ make rĩa ngĩmwĩra atigĩrĩre kanyamũ kau nĩ kera rĩu mũndũ akiugĩte atĩ ndĩ Illuminati rĩ rĩu tũgũthũkĩria rĩtwa nĩguo rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wandakarĩtie mũno na nĩ kĩũndũ kĩũru atĩ tondũ anga nĩ ndekire ũũ ngĩrigwo mũndũ tondũ nĩ njĩkĩte ũũ atĩ mũrore akĩrĩkia rwĩmbo rwa ihinda rĩakinya areka ũũ koguo nĩkĩo rwĩmbo rweka wega ũguo nĩkĩo ũguo rĩu rĩngĩ kĩona hau nĩ caitani no ciahũthagĩrwo nĩ caitani na ũndũ ũcio ndwagĩthire na mbere tondũ akĩrĩ na hinya na niĩ njugire ndĩ mũhonoku na niĩ ndingĩhoya ngoma aca ndingĩhoya ngoma na ngwĩciria ona arĩa makoragwo metĩkĩtie ndeto ĩyo rĩ nĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai ũyũ ũrathimanaga nĩguo tondũ nĩ mandũ nĩ monaga mũndũ wambatĩra makauga ũyũ ena kaũndũ ũyũ ena tũmahinya tũngĩ arahũthĩra so ũndũ ũcio noguo wanagĩkorwo kĩrĩ mũru na Ngai mau mangĩ Ngai nĩ andeithĩtie tondũ no ma kawaida na nĩ weka wega nĩ warĩrĩria ndeto ĩyo na ngũmenyithania na ndeto ya mũndũ gwĩtwo Gacathi wa Thuo nĩ okire haha nake nĩ augĩte andũ nĩ marauga nĩ wa Illuminati nĩ ahoyaga ngoma kĩrĩa Gacathi amerire atĩrĩrĩ niĩ akiuga we oyetĩkĩtie Ngai wake na we nĩ mũndũ wa uhusiano wake na Ngai nĩ wa karibu mũno akiuga atĩrĩrĩ ũyũ mũrauga nĩ ngoma hoyaga rĩ mũtiũke mũmũgerio na inyuĩ mũkĩone ũrĩa ekaga maũndũ manene ũguo nĩkĩo tuga reke ciume nene tondũ nĩ ciauma nene na mũndũ hihi waiguĩte Elijah Miller nĩ wa Illuminati nĩ amenya macio nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ maũndũ ma caitani tucokerie Ngai ngatho tũtongorie nĩguo tũhote kũrũma kĩrĩa twaruga kei tũhoe Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩega nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa na kũnyua twatheria na twamũra indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ũcirathime tũkĩrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen yes ona ngwamba kũcama wambe ũtame ũigue kana njigue ũrĩa cioka wambia na kanyama ka mbũri
Nĩũregete maũndũ ta maya? Kwanza nĩga soft na mũndũ arataũka rĩmwe Na nĩko karuga gakahĩa biũ. Kameru kahĩte wega mũno. Ĩtiguo? Kahĩte wega na ndũgacumbĩ ndũnaroria nĩ ũgwĩtigagĩra. Nĩthire ngĩroraga. Nĩthire ngĩroraga. Ndĩtona nĩ yagĩra mũno mwĩrori. Wana Elijah ngũcokeria ngatho mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo wĩtĩkĩrĩte gũka haha. Okay, itũrũra. Nĩ ũngĩcagũrire gũthiĩ kũndũ kũngĩ kana gũthiĩ kũruta mawĩra maku ma kawaida. Ũikare mũciĩ. Na ũikare mũciĩ. Yũkĩhurũke. Ona njuge tũreruga tuikare mũciĩ. No nĩ weka wega nĩ woka to na wĩtĩkio nĩ watuĩka wa kũũmĩrĩria mũndũ ũrakwĩrorera. Ũguo nĩ thengiũ mũno. Na tũngĩgagwĩta rĩngĩ rĩ twakwĩhoya hayo ũgatenga a few hours. Okay, twaranĩrie. Yes. Nĩ ngoka. Kamera-inĩ ĩrĩa arĩria mwĩroreri waku. Parting shot. Mahe. Nĩ ndakena mũno mwĩroreri wa Reke Ciume Nene. Ngai twakũrathime nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe naniĩ. Ya kũrathime no thiĩ na mbere na gũ-support ministry ya Elijah Miller na Ngai nĩ gũkũrathima na maũndũ maku nĩmo makwagĩrĩre. Ndakũhoera wega na ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe. Nawe ũkuĩte ngoro Ngai arokũhe hinya, nawe ũkinyĩte mũico gĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. We ũrarigwo gwĩka atĩa, Ngai nĩ athondekaga njĩra harĩa hatarĩ tondũ niwe mwene hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai akũrathime. Bye bye and God bless you. Yes, asante sana. Nĩndarĩka na kaũndũ. Andũ nĩ mokaga haha makanjĩra atĩrĩrĩ. We anase nĩ ũrahĩtirie. Ndũnatwĩra ũrĩa tũngĩnyita Elijah. Elijah akoretwo ndathimĩte mũno. Nĩngĩenda kũmũrathima. Kana no nyende ona kũmũria kĩũria. No nyende twaranĩrie. He namba kana contact information ũheanaga? No heane tondũ tũkĩrĩ ndungata ya Ngai. Na namba yakwa nĩ 0722 829 126. 0722 829 126. No nyandĩkĩre WhatsApp, no nyandĩkĩre message, no ũre tu ũngeithie ona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩenda gwĩka wĩke. Nĩguo. Ona ũngĩigua nĩ ũkwenda kũndathima. Nĩguo. Ngĩthona nani ngũrathime. Nĩguo. Ĩni. Hapo sawa. It is well. Ĩni. Thengiũ mũno. Ĩni. Na nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Reke Ciume Nene, Reke Squad harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ every Thursday for Reke Ciume Nene original 5 p.m. na every Monday for Reke Ciume Nene East African edition. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ twambirio haha ta ithako nĩ tũkũrĩte nĩkĩona na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩkĩona tuongereire the new East African edition nĩguo twatherema Ngai atũtheremia rĩ ndĩramwĩhoya reke twĩtĩkĩre tũtige kuga rĩu nĩ mwambia gĩthweri. East African edition yokaga Monday na noyo ya gĩthweri. Ĩno ĩngĩ East Africa Reke Ciume Nene original ĩkoragwo ĩrĩ ya Gĩkũyũ na yokaga every Thursday 5 p.m. Ndĩmũririkanie o kũrĩa mũrĩ Jumia tumefika Mount Kenya. Ũngĩenda ku order kĩndũ online tondũ thikũ ici kuma COVID yauma rĩ maũndũ ma mĩthiĩre nĩ magĩire na hinya mũno. Jumia nĩyo online shopping kana online shop ĩrĩa ĩkoragwo ĩtĩkĩtio mũno na no ngwĩhoe megerio mũthĩ. Na nĩguo na nĩ ũndũ wa kũmegeria rĩ twĩna discount ithuĩ ta Reke Ciume Nene. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũkũgũra Jumia watũmĩra promo code itũ ya Reke Ciume, Reke Ciume ĩnyitanĩte ũguo nĩ ũgũtuĩka wa kũgĩa na discount ya Reke Squad. Koguo rĩ thiĩ hau description au-inĩ woe link yo, click on that link ũthiĩ ũshop Jumia na nĩ makũdeliver. Na ũngĩkorwo wĩ Mount Kenya ndũkorie indo ici gũgũkinyĩra atĩa, mena J-Force agents arĩa me mataoni mothe Mount Kenya region. Haha atĩ wa order indo icio nĩ iragũkinyĩra through the agents. Ndũgũtinda ningĩ ũgĩthiĩ kũrĩa stage anga ciake kũrĩhĩra delivery aca. Wa order online indo icio nĩ iragũkinyĩra wega ũguo. Koguo geriai na mũgatwĩra hau comment section-inĩ kana maũndũ macio nĩ makinyanĩra toguo ndĩramwĩra. Angĩkorwo tũrũmĩrĩire kũrĩa mitandao-inĩ ya kijamii kũrĩa social media kindly at Alasi Genge on TikTok na nĩ tũkoragwo na discussion tũkoragwo nacio nyingĩ mũno kũrĩa nĩtũthiaga live at Alasi Genge TikTok na ndĩrenda tũcoke nĩgũcoka he Bwana Elijah no korwo nĩtũkũrĩkĩtie he topic tũrarĩ nayo ira Bwana Elijah na no nyende ngũrie atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe tu woe warĩrĩrie topic ya rĩrĩ. Yes. Grief, moving on from grief. Andũ nĩ andũ aingĩ mũno tũruzĩte nĩ mũtũrĩre nĩguo hana nĩ tũruzaga loved ones. Rĩngĩ mũciari rĩngĩ mũndũ ahotaga atĩa kuma period ĩyo ya gũcakaya kana ĩyo ya kĩrĩro. Rĩu rĩ
thĩinĩ wa Bible Daudi kwĩ hĩndĩ kana karwarire akĩhinga kũrĩa na kũnyua na akĩhaka mũhu nĩgetha kahone no rĩrĩa gakuire rĩ akiuga rĩu rĩ agĩthamba na akĩhaka maguta kiuga ndikorera rĩngĩ tondũ ona ndarĩra mwana ndagacoka nĩguo nĩniĩ teithu tũgathi kũmũkora koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aume handũ hau rĩ nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ wekĩka na ũndũ ũcio ndũngĩtuĩka reversed na koguo rĩ life has to continue na ningĩ tondũ ũndũ ũyũ ũkoraga andũ othe rĩ ona ndanakorwo nĩ gĩkuũ kĩa my father ũndũ tondũ ũkoraga andũ othe rĩ no wega kũhoya tu Ngai akũmĩrĩrie na akũhe hinya na uge atĩrĩ tondũ nĩ gwathi ũguo rĩ Ngai no mwega na maica no megũthiĩ na mbere Ngai akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na ndũkakĩrũe na ũndũ ũcio mũno nĩ wega gwĩtĩkia na gwĩtĩkĩra wetĩkĩra rĩ ũcoke ũthiĩ na mbere tondũ that cannot be reversed life has to continue and you have to continue strong tondũ wakua that mũrigo rĩ nĩ gũkũritũhĩra ũremwo nĩ kũ-move on that's my response. Asante sana. Nitũcemanagie kũrĩa TikTok @LC-Genge nĩtũkoragwo kũu tũkĩaranĩria tũmaũndũ ta tũu o mũthenya ũtukũ. Yes, ndengio mũno kamera-inĩ ĩno nyuma na director Elvis Manash, kamera-inĩ ĩno ĩngĩ nyuma na director Anthony Blessings. Ndengio mũno tuonane haha next Thursday Reke Shumenene original. Twarekia. Asante sana. Yes. Wapendwa, kabla hii vitu hazijapoa